no he undu gwetire na ngwiciria iguthie ingirite thiini wa BBI twi handu hothe thiini wa bururi wa Kenya na mheshimiwa nginya gwitå mbere twikuo mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta arona ni wega nie ngihera giti-ini ndenda gutiga bururi unyitanite na akigeithia Raila Odinga na gugiuka na point kenda iria ciaikarirwo na tukigia na BBI. Mawoni maku tutanaikira riu thiini wa BBI pio ni urona ta twireri-ini iria yagireire na bara iria yagireire uhoro-ini wigie kunyitithania bururi wa Kenya na gutigatiga ati mugikuyu haria hothe ari ni agakorwo agikenera ati ari bururi-ini wake na Mukenya wothe in general. Ndakenie muno ndaigua my friend President Uhuru Kenyatta na my friend Raila ni manyitana. In fact ndaikia kura rĩrĩa tuikire president number 3 muthuri ndaikirie kura ndaigire acio erĩ wapende wasipende nigetha bururi utigathũkane manyitane kuria mani mweri kenda March ati ni metika handshake ndakenire muno tondu icio family igire ikontrola hakuhi 50% ya Kenya siasa. Riu ni important akora control nuthu na nda control nuthu ati tuiguane nigetha gukorwo na stability thiini wa bururi tugia kuiguana bururi utuikaga unstable bururi maundu mathukaga koguo ndakenire muno nikio supportaga handshake na hinya muno rimwe nditeaga koiga ni ndarwa mbere kuga meke uguo na ngimera mugia kunyitana western countries ni kamwe conditions munyitane ko ndakenire muno ndegwe ni manyitana nikio ndimi supportaga. Lakini having said that, BBI ti new. Kria new ni ati manyitanire bara igithira nigetha tuhote gwika maundu maitu thiini wa uguo turahota gwika na murire gwika tumaundu twake tu biashara twake kurima tani uguo ni maganguku tuhote kurima. Problem iria ndirona andu mene ni gwiciria ati BBI ni new. Ugithoma document gutiri ndo new. Ugithoma document agwo Bomas draft ni weno turareheirwo. Ugithoma katiba eno twinayo nino ni summary marekire ya riri ya katiba eno twinayo iratigara tumaruta very small 5-10% tumaruta mpya maenda kurehe tumaruta mpya maenda kurehe ri nitu tungiraririria koguo in my view koroni ni in charge ya maruta maya digika public rallies to public rally ni gutuma guthukane politically tell ni only last week andu mathie ungihe mundu microphone muruta na experience ati ni mutongoria ari careless hata kuhehia bururi ndiko ndakwira MP atuikaga MP kabisa second term ni only MP wa Narok arahiro microphone araria norume hata kuhehia bururi riu onako intention kana plan yuma njega tondu ina experience wata uthukania program koguo kone ni ndari in charge kone ni President Uhuru kone ni Raila ni adigika public rallies igika kiruto na America magetaga town hall meetings tumesema ni tuingi muno thiini wa ona ti stadium murenda atia kwanyu ni ndui murenda guthiurukwo ona ko ni civu wikarira giti kana MCA whoever it is to report tuke tondu twakinya public rally iria tugathie Meru kwa mfano kana tugathie riu mundu nigetha oneke ni mundu murume na ni oikwaria akaroga arie carelessly nigetha agiciga kura ciake koguo ndirathie wega isipokuwa korone nie digiri stadium korone nie rathio ingithie njike kindu to civic education ndoiga atiri ati gutie kindu mpya kiria mpya ni riri tungirathi twire andu thini atumicio tunini atiri not kwe changes murenda for example ndahire muthenya ungi handu hangi Nairobi re Eastlands ndiko muvotagira andu arengi Nairobi tiguo murenda governor kana minister murenda Sonko
kana Sonkonge na Sonkonge kana mungienda town ino ri city ino ri toniumwe na vote Eastlands mungienda yathwo atia nigetha mwehe andu a Karen instructions tondu Karen maranegena ati muramahe Sonko ni example de ayana mungienda atia nikio ndaigire riri muthenya ungi mwage andu aisa mwage kure membrana mwage atire tukwenda minister ona any demo bere kana mu mara kwetire kana mu suba kana mu jaruo 60% ya economy Nairobi twagiro kona governor kana mundu urarwa nginya interest yakwa de nyumete Marsabit ka invest Nairobi to tianyu ne yanyu to a certain point enyi mutura guku no nani beza dongane na kuria moyare dehaga guku ko Nairobi data ria wega bio gutire mai Eastlands magende kwariria riri no rehaga mai Nairobi water body yao ri kwi mundu umete Eastlands ni doraga muthaiga kana Karen kana Lavington itaki gutire mai no ke makothi no aboard. Those are the things interest muda yin kwaragiria gwakwa de data na ici tigerio thino a public rally tesirie musemanio public rally Uhuru Park mundu aisaja akayariria atia tugoka twaru turumane twaria generally mundu Iceland no he akakorwo akihura eni na ni akahura ukirumano hale ndio ndio igatire korwo ni need ya organize igiwa mundu wa Iceland aheo nafasi kama musemanio kwa mfano kumba de kahe kanini re kwa na igotire mwe makadara population ya nene ire kagoti no gaka igira igatire gwenda Eastlands ikona high court judges to in a population ne gukira mbere na Kirinyaga put together it makes sense kabisa. Kenyatta Hospital ni national igira igatire Luce Kibaki Hospital ituike Kenyatta enge ito and Iceland tumaruta tu ne data civic education tugerera andu atire kana njaririe muno tugerera andu atire Bomas of Kenya yahitukitie region 14 mukiirega ngithi ODM tondu mwairegire riu twina 47 ni twamenyaga tutingi afford financially ku manage 47 tuwika atia tugucoka 14 ka tugucoka atia tondu andu mararega na governor wao ri MCA guti ungitega kubuto wira wake ward yake ri na twamekire mistake kwa mfano ithuĩ Embu na Kirinyaga twari county imwe Embu igiarehire 15 MCAs Kirinyaga 15 MCAs matuike 30 riu twina makiria igana rimwe between the two of us ko twina 2400 to get the civic education area wana wajikwate tumwira atire twina 2400 MCAs Kenya ngima. Can we afford ni mukwenda mathie na beka tumanyihie mugia tuthie na mbere kumaiga ugo mahana ri na inyue mumenye muhuko wanyu utigakona mbeca cia kuigana to misare aturaha ni mingi mugia tukona governor 47 ri mumenye mutigakona mbeca nyingi ta tene tondu ni twina governor 47 no tunginyihia no mukona mbeca muhuko waku we Wanjiku manager wa kawaida eno debate civic education iria tungirahe andu nigetha Wanjiku agiuga gwenda 47 governors muthenya uria akaga mbeca muhuko tukamwiraga niwe wa decide na ni twakwirite nikio civic education is very very important mandu-ini tamaya tondu ungiagwika uguo then urathi ukaria public rally tukareho ka document usaine twagire kuga ati kurio atiri tungirarehe riu yajuge 10% twi Bomas tuigite nigetha buri andu matikarwage ri ithuĩ tuigue thĩinĩ wa thirikari ri gukorwo na president deputy gukorwo na prime minister na deputy eri niguo tuigite Bomas ni especially ni Agikuyu bameregire twaragire biu mukiuga ni majimbo wadikana ati majimbo ni mwetikirire riu na matiari mathuku nikio atumire thie ODM toyo ni kwira andu atiri advantage iyo ni iriku
gutire mundu tariho thini wa thirikari ya muthenya tuigite atiri community kona ciothe ni ciaigua ithini wa thirikari koguo tubara tu tukorwo twa siasa ri ni tuguthirathira no tutiaragia andu atano president deputy nacio ndagweta twina governor 47 twaragia andu acio atano twina governor 14 yeah riu problem twene eza bururi-ini riri no nginya tutaria Wanjiku kiria kiratuma thirikari KRA ithiuruke kionganagia mbeca ni tondu no nginya tu finance 47 governors riu magicoka maiye muno tutikona development governor magithi maiya tuiyaga thiini wa national government ona kuone kwa iro muno kaunti tu ndakiuga kungiyo tuiyaga thiini wa national government riu mbeca icio iroka tu tunini turoneka tutiteithia andu mayona ta devolution yagwa na devolution is very good tondu itumaga mbeca ikinyire mwananchi ako tutiraia koguo mwananchi agene kwirwa atiri acio atano maratuika introduce ri and I support it that me support twi bombers no ndiana me support twi na 47 governors that me support twi na 14 governors no tondu gutingicenjekia ndungivuta MCA ri tondu a mistake was made o ithuĩ Embu ngĩtwĩra nĩ gũtutunya governor witũ rĩ tũngĩnegena mũno we must have a governor Tharaka Nithi lazima tuwe na governor wetu nĩ kĩndũ twathondekete kĩndũ gĩtagwo economic blocks thĩinĩ wa katiba ya Bomas neno ĩkuo atĩ Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru no tunyitane tuthondeke kabudget twĩ hamwe ũrĩa gwĩkagwo Arusha no nĩ ĩrahũrwo ino iretwo kiria iyo ti njira ingi tukuingiria cost ingi ya regional governments nikio irahurwo nikio one of the proposals ndagwetire handu hangi muthenya ungire to ni important even iyo ti BBI it is already there like in the sense ya woka tutwike blocks ndona magithoreka blocks ya Central Kenya already eho koguo trying to improve yo to make it strong icon ni twetigira in civic education dakwe ako tutigia hata kwa afford third layer senior governor ako tutigia hota to tutie na besa as a country tiguo then try weka tata Arusha niki mwaka umwe East African Community president wayo etagwo president Uhuru Kenyatta mwaka ule ogere president Museveni mwaka ucio ogere Kagame mwaka ucio ogere Magufuli ogu ethiurukaga oguo itungika oguo ako tondu it's important to block tu tukoko kuo nigetha twenda guthondeka barabara gatagati ka Nyeri na Laikipia na hena ruwe kwa mfano ni example de hena juu hati ruwe runene no gwikira ndungikira rami ukinye hau no guthondeka darasa koguo budget coordination ni important ura tuthiaga ministers ya aitumathiaga Arusha magaikara thindi ya budget maburima 5 countries makaiguanira koguo ni important ndio na tukona economic block no in extra cost but tutikamiurage tondu atiho twagire guceria njira ya tu coordinate atia Kiambu na Murang'a Nyeri na Nyandarua Laikipia na Nakuru and so on and so forth is it clear very very clear now icio cio direta 5-10% civic education icio ingi ni demo kuri mwa nguku na matumbe tariu mathia makagwa ni ma Uganda nganege na muno ona kimya kindi ari hamishadio kani gota kuri hamishara with stadium kwa yoro wa kahua ni important iyo ni siasa uthi kwa yoro wa nguku cia Njunyaga ni siasa uthi kwa yoro wa iria ni siasa lakini katiba iriku already iroiga Minister for Agriculture ucio ni wira wake na thirikari ya Uhuru Kenyatta igere mwori 2022 tukamibuta twikire mundu uthoreka agirigaca itu wega no tutiage ni guthiaga stadium Meru kana Nyeri kana Narok kwa yoro wa macani unless you want publicity ati ni ndari andu aitu thio maririe bunge thio maririe thino newspaper thino television guturaria no area thio thomithia andu atiri
ithuĩ benefit it as a community BBI nĩ thirikari tuthure thirikari ĩgũthikĩrĩria nĩgetha mũndũ agatuĩka president agatũhe minister wa ngirigaca ũkarora maũndũ ma kahũa ma iria ma macani ma ngũkũ cia njũa nyaga and so on and so forth. Am I being clear? Very. Rĩu siasa mbaya maisha mbaya nĩguo Moi atwĩrire. Rĩu ũrĩa njugire ũrĩa andũ magayanagio tuthomithĩtio gũthiĩ kwaragia maũndũ irrelevant. Ũkona mheshimiwa arĩtie arakarĩte mũno na nĩ kura ciake aracaria cia 22 MP kana governor. But that is irrelevant. Macio ti maũndũ mena bata. Marĩa mena bata nĩ rĩrĩ nĩguo ndakwĩra. Yes. No rĩu niĩ rĩu ta makaru nĩ ndigirwo BBI tũgũkĩrĩkanĩria nayo tondũ wa rĩrĩ niĩ no wanjĩra maũndũ mothe me thĩinĩ wa gatiba na nĩ tũrathiĩ rĩu nĩ tũramandĩka rĩu tũramandĩka summary nĩ tũrahũthĩra mbeca nĩ tũrahũthĩra ihinda nĩ tũrathiĩ nginya stadium mĩcemanio ya mbeca nyingĩ. So what's the way forward? Ĩngĩthiĩ ũguo ĩthiĩte ĩgũtuĩka political. Document ĩrĩa ĩgoka a big section nene ya bũrũri nĩ ĩkamĩrega maka tũtimĩũĩ ithuĩ tũtianoiga ũguo ĩno ĩroimire kũ. Rĩu tũrathiĩ kwĩyongerera problem harĩa mbere kĩũria kĩa referendum gĩkorio rĩ maũndũ maingĩ matigoka referendum. Maũndũ maingĩ nĩ wĩra wa president na thirikari yake na ministers gũthiĩ parliament gũthondeka policies ya kahũa na so on and so forth iguo. Tumathe tũgoka nĩ tũni nĩ mũkwenda president na andũ atano tumia andũ atano nĩ mũkwenda tũnyihie MCs kana mũtikwenda nĩ mũkwenda tũ third layer kana mũtikumia tũmarĩ tũgoka nĩ mũkwenda tũthondeke commission tũtunye governance power ya mathibitarĩ marĩa manene referral tondũ 47 Kenyatta hospital ũtingĩhota tũtirĩ mbeca tũtirĩ doctors na ithuĩ twĩ Bomas twaheaga governors power ya referral hospitals health tondu twaĩ na magavana 14 rĩu twaĩ matuĩkire 47 rĩ ona doctor matingĩ afford governor matirahota kwandĩka doctors to gũtirĩ twagĩ nĩ gwĩũria rĩrĩ twagĩ nĩ gũcokia tũtunye governors power ya referral hospitals ũrĩa twamatunyire university twĩ Bomas tũkĩnengera national government tũmatigĩre health centers district hospital twetaga district hospitals ya tene na dispensaries. Those are the issues twagĩ nĩ gwĩkĩra thĩinĩ wa rĩrĩ ciũria tũkoria andũ no rai discuss ũmũthĩ tũrathiĩ tũkaria mũndũ ũtarĩ wa gũkũ Narok ũtarĩ genuine na andũ nĩ matukanire ndakarũgame gĩtĩ gũkũ ati mpepetoni tutikwenda mũndũ kuma Mount Kenya na mũndũ ũcio aciarĩirwo rĩrĩ Lamu West ona ndanoka Kenya aingĩ moimĩte Tanganyika Tanzania makĩrehwo na rĩrĩ na meri PC Mahehu na Kenya Navy Nyerere ya maingata niwe wamagĩraga rĩrĩ Tanga with Kenya Navy magakuoda to Navy to boat magatwarora Mpepetoni ona ndoi Central Province nĩkũ tondũ aciarĩirwo Tanzania Tanganyika ucoke uge ndangĩrũgama gĩtĩ gĩa councilor kana kĩa MCA kana kĩa parliament iyo nĩ backward thinking gĩtene but it's important when you are mũrĩ aingĩ no nginya ũmenye how could you wathiĩ Narok rĩ wathiĩ Lamu rĩ to mũrĩ aingĩ already rĩ mũkũ take over atĩa akorwo mũrenda no nginya you do it nicely in a civilized manner mwambe muoe gĩtĩ gĩa chairman wa kanitha chairman wa thukuru igoka automatically thina yoka rĩrĩ tuthia gwĩtea nĩ ũramenya ithuĩ nĩ arĩkũ tũrĩ aingĩ na tũrĩ atongu inyuĩ mũtirĩ mwathoma primitive rĩu ũngĩaria ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone arĩa angĩ makĩrakara makanyitana ona cia ona cia tene atĩ 41 verses 1 nĩ kwĩhũra gĩthũri tia kwĩhũra gĩthũri it's obvious mũrĩ aingĩ it's obvious mũrĩ atongu koguo rĩ hatirĩ bata kwĩhũra gĩthũri just behave in a civilized manner tondũ ithuĩ minority tũramenya mũrĩ atongu na mũrĩ aingĩ na tũramwĩtiga already ndĩrataria we mũno rĩu problem yokaga rĩrĩ
atongoria maitå matie na experience me å thä kå gä thå ri rä u å gå kå rario Nakuru Narok nä ona reaction ya utoto it is wrong mheshimiwa cio agä nä gå twarwo kwanza all ciuria nyingä må no DCI ndio yareka atä na må ndå my friend Kovia national in cohesion agä no korwo amwä tä te ra kaparo etaga må ndå å getigä ra nä wetwo tondå å gä a gwä ka action quickly Kovia na DCI niguo tugathi kwaria Embu na ithuĩ Meru na gĩkũyũ gĩoka mbere rĩ niguo na nĩgathi kũrĩa gwitũ kĩrĩti-rĩ mũreka atĩ gwitũ mbere we must stop it straight away na tarĩu mũndũ ambe arare njera police station agĩthondeka statement rĩ itikandĩkwo na haraka yandĩkwo pole pole nĩgetha arare andũ mone no ũrare njera police station very yani psychology ya rĩrĩ gwathana lazima ukeyumithagia ngoma rimwe eni tigũtuĩka gentleman 24 hours kwĩ hĩndĩ ya kwĩyumithia ngoma wĩrakarithie uge statement ĩti na thia tũratathi twathira ndathi kũgũra tũratathi nduka-inĩ wambe ũrare kũu next time ndũkarie ũguo na nĩ wathomithia mheshimiwa ũngĩ wa kona ĩrĩa ĩngĩ tona arĩa angĩ nĩguo metereire rĩrĩa tũgathiĩ kwao rĩu makaria opposite rĩu warora Kajiado the north ni agikuyu mekuo kabisa chunk ya ini kona kinya Kitale niko nekwita mugikuyu meguothe koguo is very important atongoria maratongoria ona makiria taga kwi Ole Keno maria ina machua we moneke ni atongoria netikayona gũkũingĩra mũtego-inĩ ũcio wa kũhuhania na mũndũ ũcio correct tori wathukiria mundu wanyu uria wi Kitale next Mount Elgon kundu tangikinya ono gitonya ngari uri kinya utuku na umie guku rucine Reke turore mũcemanio wa Mount Kenya Region uria utanyitwo gugakorwo Meru muthenya wa Saturday na muthenya wa ira ni kurari na mũcemanio urari Safari Park uretitwo ni Mount Kenya Foundation ndio kana urari mwite ni ndaritaire metaga andũ arĩa current nĩ kũragĩcemanĩtio na nĩ macio mahĩtia mamwe gũtiga andũ amwe nja kũrĩ andũ ũngĩtiga nja magathũkania tondũ kũrĩ andũ menja mena influence andũ marĩa tũrathio matirĩ na influence no mbeca njokere rĩngĩ metereire njokere rĩngĩ pole pole yajitie nĩ important tu mĩcemanio ta ĩyo ĩkoragwo na cross section ya leadership andũ mena itonga political leaders professional leaders magatukana makahe opinions yao to mũngĩhingĩra handũ mũrĩ inyuiki as politicians only mũraria lugha yake politician na kwĩ mategũtuĩka capture thĩinĩ wa document ya mũrathondeka koguo nĩ wega maracemania nĩ sawasawa I have no problem no ndiga magĩ nĩ kuongerera rĩrĩ participation nĩgetha document ĩgĩthiĩ kuma nĩ ũhoro wa biacara nĩ ũhoro wa kilimo nĩ ũhoro wa macio mangĩ twarĩrĩria andũ makaigua document ĩyo nĩ ĩgetĩkĩrĩka tũtue kĩndũ gĩthutha gũthondeka document ĩthiĩregwo kana tondũ mwĩna political power muthondeke document mucoke mutumire ma chiefs kuforce andũ hĩtũke rĩu akona riot rĩu ti ta tene kwĩ tũnyamũ twĩtagwo tũthimo wata kuona youth iregete koguo it's very important tũmĩtũra tũu tũkĩorganize tũka incorporate views nyingĩ and I hope nĩgũkoretwo na rĩrĩ consultation nyingĩ Reke mũcemanio ũcio wa Meru ũngĩheo chance warie ũhoro-inĩ wĩgiĩ Mount Kenya thĩinĩ wa BBI ũngĩra atĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kana ũngĩaria point ĩrĩkũ mũno ĩrĩa ũraigua ti therũkũ na Mount Kenya Region nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra na ĩkĩrongoreria thĩinĩ wa BBI ingĩona first ingĩaria ũguo ndĩu ndaria civic education umere mũcemanio tũkire gũkũ ndũrĩ na bata ingĩoya mũcemanio tũkire ndikwenda kwiga mũkĩaria siasa ya kũrumana tiga tũtarĩrie mũndũ ũikarĩte thĩ harĩa Wanjikũ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩenda twĩ community ya gũkũ
thĩinĩ wa maũndũ mangĩcenjio thĩinĩ wa katiba. Ĩno emphasis yakwa ĩngĩkorwo ĩrĩ kuo. Ingĩaria ndagĩka ĩmwe maũndũ ma kahũa na macani na so on. Rĩu njoke macio waigua ngĩgweta rĩu ndĩmatarĩrie implication ya ũguo ũrathiĩ na mbere ithuĩ twĩ community ya Mount Kenya twĩ Meru-rĩ tũngĩenda atĩa. Ĩno ĩngĩkorwo ango yakwa na wokearia ũhoro wa maũndũ mangĩ na nĩ important ũguo nĩguo nĩngĩaragia. Rĩu njoke nyonanie ũrĩa cohesion kũrehe andũ hamwe bũrũri mũgima na nĩ ithuĩ aingĩ lakini ona arĩa anini mena population takĩte 1,000 ona arĩa andũ a Kenya ũrĩa twagĩrĩirwo kũmarehe maiguage they belong to Kenya nĩgetha na ithuĩ tũkĩruta wĩra thĩinĩ wa Lamu kana kũrĩa tũrĩ tũkaiguaga nĩ tũretĩkĩrĩka na gũtirĩ mũndũ ũragiria matatũ citũ Kakamega ithiĩ na mbere, matatũ citũ Mombasa itikahũrwo tondũ nĩ cia watu wa bara. Na ndeto ĩngĩ ĩyumĩrĩtie na njĩra nene makĩria nĩguo tũkoragwo tũkiuga kwĩna andũ marginalized na mbeca nyingĩ tũgakorwo tũgĩtũma thĩinĩ wa county icio especially counties cia North Eastern. No wacoka warora population ya Mũgĩkũyũ na rĩu nĩ ĩreyumĩririe na njĩra nene. Kanyamũ karĩa ũraheo ona kangĩgayanio harĩ o mũndũ ũkona marginalization mũno ona tokorwo ĩ mwena wa Gĩkũyũ. Ndeto ĩno na rĩu nĩ ĩranjia kũgweta ya one man one vote one shilling. Again, lack of experience. Tuwe Bomas re. Ni tuwe uguo. Niki tuigire census ya 20 ino turekire last year. Ni eka determine tuko na MPs igana. That ego tuekire. Ni twamenyaga niki twa muhere kinya president executive. Todo uthuretwo ni Kenya ngima. Nigetha yo ni akuhegara almost a guarantee big tribe president is your than wanyu. Small tribes tiga marwagere riri prime minister level. No iri anene yanyu. Enore twekire two things. One, Turkana North Eastern moigire maturaga thutha tondu colonial government ni ariganirwo nio thirikari ya Mwafrika ni ariganirwo ni mundu ana Northern na Turkana. Tukimehaka 20 years. Ikidweto equalization fund mabate moige tunataka kuwa kama Kiambu kama Nyeri kama Murang'a nigo moigire after 9 months ya argument re tukimahe equalization fund tukimahe after 20 years nithite guthira mungiitumira uru mwage ukinyira Murang'a shauri yenu nigo twamerire yari temporary arrangement no understand yari temporary arrangement na inyuere to 11 million tukiuga atere since to argument is correct. Ithuĩ mbere twarĩ na 2 MPs. Suba 2 MPs. Kuria 2 MPs. Teso 2 MPs. You understand? Inyi mutia na MPs ya kuigana. Tukiga census ĩno ĩrekwo rĩu ĩrekirwo ni ũritũ wa population ni ũgatuĩka considered makĩria ya tene. Hĩndĩ ya Moi population ni yaroragwo lakini twacoka tukarora bururi munene Tagash Bere South constituency nina yoke Kirinyaga na Embu put together almost any you understand kwa hivyo ni twaraga geography ile igana development ile hana nigetha ucoka he mheshimiwa ukaigua Bere ina MPs yeri no population a down kwa hivyo tungirarwira riu as a community census ni rekirwo President Uhuru Kenyatta he IEBC besa narua mathoreke mihaka narua nigetha riri population ino turoiga ni itu ri tuoneka ni gututeithia nigetha tuongererwo ite no rikana Nyeri ite ithatu no ciure Uthaya Tetu Mukurwe-ini riu no keragio wimenyerere bahati ya Mugikuyu ni to Naivasha ni kwao no kwata gutinyo maita meri mutuike ri you understand Kajiado North yegetinyo maita meri mwata kwa mujumbe wa Kajiado North you understand in your advantage ya rere to you are spread everywhere community ya Mugikuyu mwata kunyita jumbe tia Central Province only tia kura Central Province rora Embakasi rora Dagoretti you understand rora Lamu West rora Naivasha Nakuru no tuongerera ungi umwe kaneri rigo ngirora uguo ri ni ukora kora maroima based on population is that clear
tiga korwa Central Province Central nĩ kanyamũ kanini mũno Central to nĩ mũgũtunywo othaya na mũkorwo-inĩ na tĩtũ icio already mwahota gũtunywo on basis of population no mũno ũngĩtunywo icio rĩ na mũtunywo ndaragwa rĩ kwĩ handũ hangĩ ikuongerereka koguo the number of MPs together with MPs nĩ ikuongerereka based on twari horo wa 8.148 million people. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ guonete headline nene mũno ya ngathĩti ya The Standard na ĩraria ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Raila Odinga. My friend. Na nĩ mũikarire nake thĩinĩ wa Pentagon. Mĩaka mĩingĩ mũno na mbere. Na mbere. Na kũrerwo gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya atũmĩte marĩtwa maingĩ thĩinĩ wa kaburi ga kĩriganĩro koteti ta one man Raila Odinga. My friend. Na rĩu ithuĩ tũikarĩte ũguo oro rĩmwe ona ũkiugaga BBI na handshake. Waririkana maũndũ aneka andũ mananyitana nake ũkarigwo Mheshimiwa Uhuru ahota kũgerio kau na ogacĩra kau. We tondũ nĩ mũikarĩte nake nĩ ũrona ta deal ĩno ya handshake nĩ firm kana no acoke kũmĩrũga thutha-inĩ. Especially ona tokorwo we no akorwo na ngoro njega no andũ ake arĩa maramũrũmĩrĩra okorwo marona ĩno nĩyo gacĩra rĩu karĩa monete ga kũingĩra State House. Raila is my friend. Nĩ mũrata wakwa. Ithe nake arĩ mũrata wa baba koguo twĩna history. Nĩ ndĩmũĩ mũno. Raila is a full-time politician. Ũrĩa wĩ full-time announcer na television expert rĩ no ũngĩ wĩra wake nĩ ndagĩtarĩ rĩ Raila ndoĩ ũndũ ũngĩtiga siasa koguo akoragwo mbere yaku hĩndĩ ciothe njoke rĩngĩ Raila politically mbere yaku hĩndĩ ciothe koguo kĩndio nake rĩ wagĩrĩirwo kwĩmenyerera na ũmenye mũraria atĩa no kona system kona nĩ Uhuru ikona system ciakwa nyingĩ mũno ciakwa understand my friend Raila my handshake partner areciria atia areka ũguo nĩkĩ tondo as a full-time politician na ndarĩ ũndũ ũngĩekaga he can easily out gũkwa tũmanuva ũngĩ kwĩmenyerera nĩgetha ageke ũguo rĩ rĩu no nginya ũmũnyite wega mũnyitane mũkorwo hamwe kaingĩ mũno akorwo wamũrehire nĩgetha gũkorwo na stability ndũkamũrekie na ndukareke mwaikara mwaiguanĩra ũndũ mũgeka lakini ndũgetĩkĩre nawe kũndio nake ũtambĩte homework yaku nĩgetha ũgĩikara thĩ nake onawe Uhuru ũraria nake as equals politically when you were the president lakini ũkĩndio mũrĩnyue hatarĩ mũndũ ũngĩ hatarĩ advisors mũrĩnyue rĩ ũgathiĩ wĩna information nyingĩ mũno nĩgetha ũhata kũndio nake he has a very good heart ngoro njega ya gũteithia bũrũri that I can tell you ngoro njega no mũngĩhĩtania nake nĩ problem ataweka about turn kuni para kũmũ contain nginya ũrĩke mĩaka yaku ĩtigarĩte na ũrĩa mũreka ũkorwo mwĩ hakuhĩ mũno nake nĩgetha mwĩkage mwĩ hamwe no ũngĩmũrekereria ũtuĩke president full time State House ũreke athiũrũke Kenya wiki na andũ arĩa aratũma andũ matarĩ na experience gũtindaga nake atĩ nĩo representative yaku rĩ nĩ ajumbe arĩa maikarĩte tamu ĩmwe utakuwa na shida but it's a very good man he means well for this country ũguo nĩguo niĩ njũĩ ũhoro wa Raila nĩkuo nĩ ũndũ wa mbara ya ithe na mbara ya Kenyatta senior rĩu history ĩyo nĩyo ĩtũmaga tũmwĩtigĩre rĩu tondũ mbara ya ithe ĩyo marwa family icio igĩciarwo mĩaka 60 rĩu gwĩciria atĩ no maiguane nĩ hinya mũgĩkũyũ nĩ ararigwo how atĩa how no kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ nĩ Uhuru ndakamũrekererie amũnyite very closely nake Uhuru akorwo na advice very strong kana cia intelligence kana cia politicians kana cia civil servants rĩu makĩaria matarĩ marĩ erĩ agakoragwo level yake tondu Raila nĩ extremely well informed ako uti ũndũ atoĩ to systems ya cia mĩaka hakuhĩ 60 rĩu rĩ gũtirĩ kũndũ itarĩ ahata kũmenya ũrĩa ũreciria aikarĩte gwake mũciĩ rĩu nake Uhuru no nginya akore level ĩyo nake Uhuru nĩ busy kora manage ya bũrũri aikorwo nĩ gũkorwo na andũ marahota ku understand Raila no but Raila is a good man, he's my friend
na tumefanya mengi nake. Quickly to ndamucindire riri station ya ndarugame tuika president ndamucindia station igire ereko Kisumu ati eni ndugathake na nio nani ndari number 3 gutuika number 3 Kenya umite nowhere ona muge hena fazi gituika na bwan mukiona ta ithako muthakaga nani tondika mumbere eni tare ndarekia gutiu ndungigua ni uhoro turoigai no quickly bara ya kurwa na ungumania ni urona ta turakinyukia makinya ni kuri andu marauga ati ni twikite political ati warega gukorwo kunyita BBI baru ukaguthukirwo ni urona fiu bara ya kurwa na ungumania ni iragacira thiini wa bururi wa Kenya especially ni tuonete maritwa manene magikinywo igoti-ini riu getikia bara ni serious 2-3 minutes magiohwo 2-3 governors magio timakiria uguo nigetha next governor next minister akemenyagirira as long as turatwara igoti cirocoka ukora tugathie office ya DP tugathora kaindo fake ugacoka ukora tugathie Kenya pipeline tukaiya cirokora tugathie National Youth Service tukaiya ciro ciokora basis twaiya tugatumira ni ndwa siasa as long as gutire 1 or 2 3 people anene mohwo uria ndio prime minister wa Lesotho eigoti-ini ni ndakuraga mutumia ake wa mbere andu metikia ati ona prime minister no athie igoti-ini nohwo digetikia tu ya serious we twata ko pretend tuoneka ati tu serious at we are very serious twatwara igoti-ini nigo tweka hindi itwo na ithwe ni tugagutwaria Kenya Revenue yetagwo Income Tax Department gutwekaga na police tukakunyita na hindio twari kwari hindi tukwari guthuku tondu ni tungia kuhire trial without yetagwo detention ugato detention ati we are a security risk nigo twekaga riu nitaguo tureka tondu gutie mundu reka atiri roho ginya besa icoke ametagwo recovery assets ati maretia we have recovered 20 billion turaiya na ndaiga 10 ginya ria recovery maretwira we have recovered 1 trillion shillings tondu we know where the money is Kibaki athondeke thirikari yake kuro report ni atwirie Jonyaga ena billion cigana ona Mauritius Switzerland ona ni twekuria ire until that money comes nigetha wajikwa korwo na mbeca muhuko ngituka haria Mwea ngigura mbembe iria nguraga cia kuria haria Mwea kana mucere mundu ucio mwana inchi atia kunjira ndai na kindu muhuko digetikia twi serious I'm very serious digetikia twi serious please judiciary DCI and corruption tia uthaka na wira ni muratuthakira akiri cito tia ututhakira akiri we've been tukoro thini wa game ni tumiuwi ni games turathakirwo how come gutie mundu rohwo at judiciary executive this is useless waste of time ni guthaka turathakira andu yeah andu ni mohwo kone ni ngiohithia mundu umwe whether right or wrong andu metigire tungithie uguo wajikwe gutwire mutheni haria nguraga mbembe Mwea ngiinuka ri gutwa ndaruga maho ndiayo tu story uria andu mathenire na die na mbeca na ni retired no you understand kaidaria muno ni kugo athuri ni etikire kwaria carelessly but seriously about no haya no horo corruption ndire no nginya andu mohwo tesiri governors ni ndakaraga muno gite giakwa kia gacoka I lost it to ndasupportire Orange na main item ya devolution ati dehe besa iten kana Embu kana Kathwana ona ndwe kuniko kana Meru kana Nyeri icoke ciothe ireho Nairobi ciyitwo ni governor andu ake matwarage ngari na ukira yakwa I've been working for 55 years na dire Mercedes new I can't afford a new Mercedes how come we governor we mudrokire ira ndathomithie ati ratwara we manyumba flats na everything gwaku ndathie Dubai gero mukawara ni wa governor so it is wrong it's criminal no ginya mohwo good na CDF taguo na anybody who steals especially atongoria ni ndarikia ndukajure kiria kingi ona ndirakuria kiria kingi no gucokeria ngatho na ni kugweta uria ndeto ihana
utekugera uguo niguo guikarite na niturakena muno na ni ndire gwetaga kaingĩ tekera ngukagirie wokira tene at least ni ugukorwo energetic na ugakiheaga cai rucinĩ ti maĩ mahiũ ũrecia maĩ mahiũ nĩ ndũĩ Mheshimiwa Gohoro tu. Thank you very much. Asante. Thank you. Etagwo aliyekuwa Mheshimiwa Joe Nyaga niwe tuma nake na nĩ njũĩ ndeto nĩ agũtarĩria ũrĩa aikarĩte na nĩ njũĩ nĩ ciugo atwĩra cia bata makĩria ithuĩ nĩ twacigua ũrĩa tũgwĩka no gũkũrĩra atongoria aitũ maitho na tũtige gũtwaragwo ũguo ta rũhuho o toguo atwĩra na atwĩra mũndũ nĩ egũrũkagia hanini ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na wathani. So grateful. Wangĩcokerio kĩrĩa kĩarũmĩrĩre tondũ aramenyithia atĩ nĩ megũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Njihia nĩ megũkorwo makĩarĩria ona ningĩ wakiri Mbũrũ Macua kuma Macua and Co Advocates nĩ megũkorwo onake makĩaranĩria koguo ikaro mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Ũgathiĩ kũraihu o hau.